Nogima no ndotocio akauga ndubatie ni gucokerwo. We were supporting the arm of the then deputy president, who is the current president. And I don't think we are proud of the kind of altercations that were there between the president and the deputy president then. Because we need to play our politics differently as Kenyans. Now that is repeating itself. Muthenya wa ira President Uhuru ni aronekania kung'orikio ni aria makoretwo makimuikia tora maitho-ini na akiari igongona-ini ria mathiko ma muteti Cyrus Jirongo. Uhuru ni amerie ndekumahe kanya mamuthecange akirite. Lakini kusema mstaafu sio kusema uniingize kidole kwa macho, mimi pia nitakuingiza. Hatuogopi la. Tuheshimiane. Sine namna hiyo. Na kana hari na muoroto wa kiuteti uria uratuma ritwa ria Uhuru rihuthike ni kiuria kireyumiria, Ndindi akiuga ati arona thirikari iretigira hinya wa Uhuru uteti-ini, na ningi akauga ati kwaya gukorwo thirikari irakiriria uteti ucio niguo yeherie meciria ma Kenya maundu-ini matiganite ta ma ngombo, githomo, undu umwe na uritu wa kimuturire. That even when he has left office, we find it convenient, and the politicians find it convenient, when they want to increase school fees from January, they want to blame it on Uhuru Kenyatta. When the weather is bad, they want to blame it on Uhuru Kenyatta. When we are borrowing 4 billion a day, we want to blame it on President Uhuru Kenyatta. My friends, you are now in the reins of power. Can we stop this grandstanding? Let us respect our leaders. Ningi Ndindi augite ati President Uhuru ni akiriirie atongoria na mamung'etheire kwa ihinda ria miaka 10 ya wathani wake, kuringithania na President wa ihinda rĩrĩ uria atakiriirie munini wake Rigathi wa Gachagua kwa ihinda ria miaka 2 ya utongoria wao, na riu akoria President Ruto ndagatongorie na ringi ria kureka atongoria mahuri ateti wa gukiria mundu kiumbe. Now because those who have an opportunity have it, what business is there every rally to be besmirching the name of a retired president? Every leader who is currently serving is a future former leader. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Mathew Ndung'u wa Mbugua. Thirikari irabatara kumokania wega iguru rigie mbeca iria arutwo a thukuru cia kuinukwo mabatie ni kuriha thukuru ikihingurwo mweri-ini wa Januari mwaka wa 2026. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩ waikitie ritana riri akiuga ati kuri na njama ya thirikari kuongerera aciari mũrigo wa kuriha makiria ma ciringi 9,000 iria matarari hau kabere, ona gutuika thirikari ikoretwo ikirega ati kuri na mubango ta uyu tore wa Boy wa Icũgũ haraithirania. Ihinda-inĩ ritakĩrĩte kiumia kimwe kuma ũmũthĩ, arutwo magũkorwo magicokereria thukuru-inĩ, ona gũtuĩka marahingũra gũtarĩ kũragĩa na ũtheri wa kana mbeca iria itumagwo mathukuru-inĩ nĩ thirikari nĩ kũnyihio kana ca. Kuringana na mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũrenga mbeca iria irĩhagĩra arutwo a thukuru cia kũinũkwo nginyagia ciringi 12,000, na ũguo nĩ kuuga atĩ oro mũrutwo nĩ arĩbataraga kũrĩhĩrwo ciringi 9,374, ona gũtuĩka maabithaa matiganĩte ma gĩthomo makoretwo makĩregana na riboti cia atĩ nĩ kũrĩ na mũbango wa kũritũhĩria aciari mĩrigo. After the drama we saw last year of the CS for Education saying there is free basic education and capitation it is 22,000, to the treasury saying they can't afford, to the higher levels saying a different thing. Now they want to actually actualize that by forcing the day school principals to increase school fees. As I give this presser today, the day scholars across the country have already made up their fee structures for January. And the truth of the matter is that the additional 9,374 shillings has been incorporated already in the fee structures that the parents are going to pay. Ndindi augite thukuru cia hingo arutani anene matumirwo marua makumahe mwerekera wa mbeca iria cibatie gutumwo, no marua-ini macio ni hari na notithi ya gatheti ya thirikari iria yacabithitio mwaka wa 2015 iri na mathabu ma mbeca iria ciabatie kurihwo ihinda-ini riu ari ni ciringi 12,000, no ucio niguo mwerekera uria arutani mathitwo kurumirira. No Ndindi augite angikorwo thirikari ndiri na matanya ma kuongerera mbeca iria aciari mabatie kuriha, ibatie gutuma marua ma gutariria bata wa notithi iyo ya gatheti. They sent our principals a gazette notice by the closure of last academic year and annexed a 2015 gazette notice which purports to instruct and direct the principals in these secondary schools
to increase school fees from January. Angikorwo gugikinyiria Jumatatu thirikari ndigukorwo ihanite uhoro muhumukanu ngwataniro ya aciari ni irethagathaga gutashukia makinya ma kiwatho. We are not going to allow any leader to take away that advantage, and especially from pupils and students who would otherwise not access education if we continue to make it expensive. And therefore, the government must, before Monday, send a fresh circular to our day secondary school principals, rescinding the decision ostensibly to increase the school fees for day school learners. Hamwe na uguo kuri na nganja ciekereirwo cia mehariria ma kuingiria grade 10 rindi akiuga ati arutani matiaharirio kuigana ona gutuika ica ikuhi President William Ruto ni arageire kiene uhoro wa ati thirikari ndiharireirie ni undu wa arutwo a grade 10. The kind of preparedness we have seen is inadequate and lacking in many respects, and therefore, one, in terms of retraining of teachers. Number two, we have seen some students being given letters of admission, or they are in the process of being admitted to schools that do not even have the kind of infrastructure for the pathways they are taking. Ihindini o riu thirikari ni yuritio kwandika arutani a JSS aria mararikiriirie mwaka umwe wa mathomo mao toria mereirwo rindi akiuga thirikari iri na uhoti wa mithemba yothe kwandika arutani acio na ihindini riu akerekera bunge ni undu wa kugodera wira-ini wayo hari gutigirira thirikari ni iraruta wira wayo uria kwagiriire. Already disappointed Kenyan is now being cornered because of lack of opportunities to again sign an internship for another 1 year. I don't think we should be discussing about whether to confirm JSS interns at this particular time. And the decision by TSC to send renewal letters to JSS interns again also needs to be rescinded. They need to be given an opportunity to serve our country into permanent and pensionable terms. Haduni Hakameme TV jitago Wambui Waishugu. Nĩ ngatho Wambui Waishugu tuthie kaunti ya Nyeri kuria kanjo ya athuri a Ũgĩkũyũ ya KC kuma icigo itiganĩte nĩ matabanirie igongona rĩa mahoya ma kũhinga mwaka kĩharo-inĩ gĩa Kabiro-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Kũringana na harĩria mahoya maya itanya inene nĩ kũhoera thayũ wa bũrũri na ũrũmwe gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte. Na ihinda-inĩ rĩu athuri aya nĩ morĩtie Akenya mathingate thayũ rĩrĩ bũrũri ũreharĩrĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Igongona rĩa mahoya ma o mwaka ma kanjũ ya athuri a Ũgĩkũyũ KCE rĩrehire hamwe athuri kuma ituri itiganĩte cia bũrũri. Aingĩ ao arĩ kuma gĩtarũ kĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩguo kũnyita itemi mahoya-inĩ ma kũhoera bũrũri na gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ ũrathira. Ya mahoya maya athuri aya nĩ moete mweke ũyũ kwagĩra kĩene atongoria arĩa makoretwo makĩendekithia kwahũranio gwa gĩcigo kĩa Mount Kenya, makiuga ũcio nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda. Nĩ mahĩtia mũno tũkĩambĩrĩria kuona ateti tondũ ateti nĩ maratwehere maũndũ maingĩ mũno matarĩ ma bata. Rĩu nĩ mambĩrĩirie ningĩ kwambĩrĩria kuga tũgayũkane ta kĩrĩma. Na maũndũ macio atĩ handũ marĩtwaka tondũ hinya witũ twĩtĩkĩtie ũrũmwe witũ ta kĩrĩma nĩguo gĩtũma tũtũre. Kĩrĩma gĩkĩ gĩa Mount Kenya ti ngima atĩ mũndũ ahire kenyũga kĩigagu atĩ nyũre. Kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩa Ngai. Mũndũ kwenda kwenyũra kĩama nĩ ambe arie na Ngai auge kũrĩa gĩgũtwarwo. Kĩrĩma gũtirĩ gĩatũku, icio nĩ andũ arĩa ahũtu, andũ arĩa marenda gũcaria gĩa kũrĩa harĩ Ruto nĩgetha matũre kĩama nĩgetha mone kĩndũ mangĩheo. KCE nĩ thingatĩte thirikari kũgacĩrithia rĩera rĩa ũtonga wa bũrũri nĩguo kũhũthĩria Akenya mĩtũrĩre ĩrĩa ĩkoretwo ĩritũhĩte na njĩra itiganĩte. Thondekerwo maũndũ nĩgetha andũ aitũ othe mambĩrĩrie gũthiĩ na mbere na gũthũkũma maũndũ marĩa methũkũmagĩra na magahota gwĩtindia. Tondũ mbere na tũtirakena nĩ kuona ihinda ta rĩrĩ rĩa thigũkũ andũ aitũ makĩara raini maheo gĩa kũrĩa mũtu na kĩrĩa kĩngĩ tondũ andũ aitũ nĩ tũĩ no mahote kwĩyethera irio ciao na mehe. Ciĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo gĩa CBE, athuri aya maugĩte mũtaratara ũyũ nĩ wahanyũkirio kuona ona aciari matirĩ marataũkwo wega nĩguo. Ciana iria irathoma nĩ irarigwo, ona arutani no ciũria maroria, tũkoria atĩrĩrĩ, hihi rĩ mũtaratara ũyũ mwega rĩ na nĩ ũkarĩkĩrĩra nakũ? Tũkahoya thirikari ĩgarũrĩre na ĩtĩkĩre kũheana ihinda rĩiganu rĩa ciana icenjerio senior school nĩguo mahote gũthiĩ area yao na mahote gũthoma kiugaga mũciĩ
niguo mwana ucio ndakae kori. Ngona rĩrĩ tabanagio oro mwaka icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, kĩoneki kĩnene harĩ kũhoera thayũ na ũrũmwe gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na riboti iyo ya mahoya ma o mwaka nĩ tũkwamba gũikĩria nayo, no nĩ ngũcokereria mangĩ maingĩ, ndũgacenjie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. StarTimes inakuletea Krismasi bomba zaidi kwa familia nzima. Tumepanga ratiba ya kupendeza kila roho. Lipia subscription yako kwa mwezi mmoja, we upgraded kwa bouquet ya juu kwa mwezi mmoja free. Oh man, this is gonna be awesome. Watch channel zaidi, burudani zaidi, vipindi vya kutumbuiza watoto, TV drama uzipendazo, blockbuster movies, travel na documentary channels na reality TV shows. Lipia subscription yako leo, tukupe Christmas ya kukumbuka kwa familia nzima. Download StarTimes on app, uenjoy shows uzipendazo na live channels popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega muno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe, harĩa bagiti ya kilo ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo hakuhĩ nawe, kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhore 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũũra-inĩ, tũthiĩ na mbere. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ agĩire kĩene ũhoro atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũthamia thukuru wa mathomo ma borithi wa Kĩganjo kuma kaunti ya Nyĩrĩ nginya gĩtarũ kĩa Rift Valley, akiuga ũhoro ũyũ ndũrĩ na ũma o wothe. Murkomen augĩte thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa kwambatĩria ngathĩ thukuru ũyũ na kũũtua ĩmwe ya yunivasĩtĩ cia mathomo ma borithi. Mĩario ya Murkomen yũkĩte rĩrĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Duncan Maina Mathenge yumĩrĩtie na kũregana na mũbango ũyũ, akiuga mũbango ũyũ ũngĩkinyanĩrio nĩ ũgũtunyũkithia kaunti ya Nyĩrĩ umithio mũnene ũrĩa umanaga na thukuru ũyũ gũkorwo kaunti-inĩ ĩno. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ ahiũkĩte kũhorohia ũrugarĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthegea gatagatĩ ka atongoria matiganĩte, makĩria wĩgiĩ riboti cia atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũthamia thukuru wa mathomo ma borithi wa Kĩganjo kuma kaunti ya Nyĩrĩ nginya gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley. We cannot allow this institution to be moved away from Nyeri, because that is tantamount to denying the Nyeri people a share of their national cake. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri yake, Murkomen ateanĩirie riboti ici ta gũkorwo irĩ o mũhuhu ũtarĩ na ũma wothe, kuona thirikari ndĩrĩ na mũbango wa gũthamia thukuru o wothe wa mathomo ma borithi ĩndĩ ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũciandandũra na gwaka ingĩ. Niliposema hivyo juzi, mtu akasema ati Murkomen amesema Kĩganjo itafungwa na itapelekwa iende kwake huko Marakwet. No, that is not what we are after. We are saying that Kĩganjo, Embakasi A, Embakasi B, and those colleges that are now established, practical zitafanywa kwa town, hiyo practical zitafanywa kwa msituni penye kuna bandits na kuna challenges na kuna terrain ile kalikali. Mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Duncan Mathenge nĩ wotithũrĩte ũrugarĩ ũyũ, akiuga matirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩria thukuru wa borithi wa Kĩganjo ũthamio kuma kaunti ya Nyĩrĩ, kuona ũndũ ũyũ ũngĩtunyũkithia Nyĩrĩ moguni maingĩ marĩa maumanaga na thukuru ũyũ, ũndũ ũrĩa Murkomen agĩire kĩene, akiuga gũtirĩ na mũbango wa kũhutia thukuru wa Kĩganjo. If Kĩganjo is being downgraded, he must state so openly, and then we can take him on. If Kĩganjo is being elevated on account
of a new policy in police training, or if they are opening a constituent college of Kiganjo in Baringo, we need clarity. At this point in time, I am just appealing to CS Murkomen to come out in black and white and state what is the fate of Kiganjo Police Training College. Tunataka kuestablish security training grounds kwa Kerio Valley. Tukue ingine West Pokot, tukue ingine huko Barakwe, tukue ingine huko Baringo, tukue ingine huko Samburu. Ili kwamba askari wetu wakienda shule Embakasi A, Embakasi B, Kiganjo, wasiende tu huko kusoma kwa darasa tu ya class. Wakitoka huko practicals wanaenda huko kwa very difficult areas kwa Kerio Valley region. Mũmbunge Maina athingatĩte Mĩnĩsta Murkomen kũheana ũtheri wĩgiĩ mũbango ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo na thukuru ũyũ wa Kiganjo. Kuona matirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩria mũbango wa kũhotomia thukuru ũcio, ũndũ ũrĩa Murkomen augĩte ona thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa kwambatĩria ngathĩ thukuru ũyũ na kũgũtwa ĩmwe ya university cia mathomo ma borithi. Rais amesema, ametuambia because we are establishing National Police University. Kiganjo will be one of the campuses of the National Police University, which already the college iko kwa Karen. Tunataka sasa tupeleke Kiganjo will be one of the campuses. So if it is that component of the shooting range that is being removed from Kiganjo, then I would support, because it solves a certain community program. Mathomo ma kũrutwo borithi matabanagĩrio thukuru-inĩ ithatũ ngũrani cia mathomo ma borithi bũrũri-inĩ. Thukuru wa Kiganjo ũkĩhũthĩka kũhe mathomo borithi ya kawaida. Embakasi A ĩhũthĩkaga gũthomithia borithi ya AP, rĩrĩa Embakasi B ĩkoragwo ĩrĩ ya kũhe mathomo borithi ya GSU. Haitoshi kwenda kutrain police officers 9 months na haitoshi. There must be continuous training program of our police officers for the entire of their life. And therefore, having campuses in Kiganjo, ingine in Western, ingine in Coast, will help us to empower our police officers to understand how to deal with the challenges of this time. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Tuthi kaunti ya Kiambu kuria mũndũrũme ũmwe ũrĩa nĩ mũtwarithia wa bodaboda nĩ akuire hau thutha wa kũgũthwo nĩ matatũ ya ũkui wa mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Njaũ wa Kĩnuthia aratarĩria, thutha wa mũtino ũyũ kũhanĩka, mũingĩ ũrĩa uma na matũgũta nĩ ũmũndirie mwaki matatũ ĩyo thutha wa maabitha a borithi kwa ihinda iraya mangĩgekinyia harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩire. Nĩ gĩcanjama Gĩtarũ Kabete, barabara-inĩ nene ya kuma Kabete gũthiĩ Kikuyu, mũingĩ ũrĩa uma na matũkũya ũkĩmundia mwaki matatũ ya ũkui wa mũingĩ thutha wayo kũgũtha na kũraga mũtwarithia ũmwe wa bodaboda. Kũringana nao nĩ matarĩirie ũrĩa mũtino ũcio ũhanĩkire, gũkũ makiuga ngari ĩyo nĩyo ĩkũgerete mwena mũru, kuona barabara ĩyo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gwakwo. Nisani nayo ngwĩci uma na nĩgetha ĩkũigaga ĩkwendaga kũrengera handũ he haha, he andũ mabati gũthi kũgera harĩa mbere, harĩa mũkĩrĩa, harĩa kwa mbaũ, stage ya mbaũ. No rĩu Nisani nĩ ĩkwendaga kũiyĩra mwena ũyũ, yamba yahingĩrĩria mũndũ wa nduthi eciria amĩũke mwena ũyũ wa ndereba. Nĩho rĩu ndereba nake nĩ kũingĩraga agũtha mũndũ wa nduthi atuĩka wa kũhurũka hau. Nisani ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Nisani ndĩngĩgera, no nduthi no ĩgere. Na OCS nĩ erĩtwo maita kadhaa na nĩ hakuagĩte andũ, nĩkĩ mũtararora? Oho ningĩ nĩ mathingatĩte waki wa barabara ĩyo kũhanyũkio nĩguo kũnina mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana kũrũmĩrĩra mũhatĩkano mũnene barabara-inĩ ĩyo. Ũguo bara ĩrathondekwo hena diversion ĩthondeketwo harĩa mbere, na ti gũthondekwo nĩ ĩkoragwo ĩho, nĩ andũ magere rungu rwa ndaraca mathiũrũrũke nĩgetha mahote gũthiĩ na Nairobi. No nĩ ũndũ wa matereba gũkorwo mena ihenya makenda kũiyĩra bara kũrenga nĩgetha magĩkerie tuga nĩ gũthũkũma na ihenya. Tũratwĩraga andũ akeniha mathondeke mahiga, ngari citige gũpenya OCS yahũrwo thimũ nĩ okaga na akoya andũ na magathiĩ. Andũ gũkorwo makĩonio diversion no makarega kũbuata, magakorwo makĩgera tũcĩra tũu twa kweheria mahiga, magakorwo magĩcokana Nairobi, kũrĩa ngari na nduthi na athii makoretwo makĩgũthwo mũno, na tũgaikia rĩtana kũrĩ mwene kandarathi no akorwo akĩrĩkia bara ĩno na nĩgetha mĩtino ĩkorwo ĩkĩnyihanya. Ona kũhana oro ũguo, amwe nĩ mamenereirie gĩko kĩu gĩa gũcinwo kwa ngari ĩyo,
makiuria muingi gutiga gutongorio ni marakara na thengia wa uguo kurumirira njira cia watho. Wega gwetagirira thikari tondu riria andu moya watho moko-ini kuri na andu ingi marathii hathara taruta mwene ngari no ariki okorwo igicino ni athii hathara undu atekui na ni ndereba wake uma na mahitia koguo andu magetagirira na nigetha uria wina mahitia agatacukirio ikinya rihio gukira gutwaraga andu hathara. Mwiri wa mundurume ucio ni utwarirwo nyumba-ini ya kuiga miri ya thogoto guku namo matigari ma ngari iyo makikururio nginyagia ceceni-ini ya borithi ya King'ero. Tariu ngari ino hena andu moka maruta mirango maruta ite maruta nginya waya nona na hati ndirona mundu wa nduthi ona umwe arabu nona no ta ni mundu wa nduthi wa gutho ithu tuoka kurora tuona hena andu meguka kuruta mirango nona riu ni ngiuga atiriri okorwo ni thirikari igekaga undu wa haraka mesiro magatiga gucirwo riria mundu ahurukire niguo maroka nona tondu andu a nduthi to maundu mothe mekaga moru. Ngiguithiraniria maria marahanika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia. Kiwe mutugo ucio ga kinya muthia ri mwekwiro wa wici Alex Mwaura Muchiri ni akinyirio igoti-ini ria Wang'uru ya kaunti-ini ya Kirinyaga agomeirwo ni mahitia ma gwekanirira dawa cia toro njohi-ini na gucoka kuiya andu mbeca wona matorio ni dawa ici. Mwaura athitangirwo ati kuri tariki 14 mweri-ini uyu itura-ini ria Ngurubani ni ekiriire mundu umwe dawa ya toro njohi-ini na gucoka kumuiya thimu na indo ingi cia muigana wa ciringi 692. Muchiri ni akanite thitango icio na arekererio na ciringi 300 mbeca baribari kana kindu kia muigana ota ucio. Mbere ya mucirithania wa igoti ria Wang'uru ya kaunti-ini ya Kirinyaga Martha Opanga, mwekwiro wa ciiko cia wici Alex Mwaura Muchiri akinya igoti-ini riri akigomerwo ni thitango cia gwekanira dawa njohi-ini na gucoka kuiya mbeca, thitango iria areganite nacio. Again, there is no compelling reasons to warrant denial of a cash bail, so that the accused person has to be released on a board. The victim was opposed to cash bail, not opposed to bond with multiple sureties. Tariki 13 na 14 mweri wa Dithemba tauni-ini ya Ngurubani Mwea, Mwaura arekwirwo gwikira dawa ya toro njohi-ini mundu umwe na gucoka kumuiya thimu muthemba wa iPhone Pro Max 16 na mbeca baribari 453 ciothe cia muigana wa ciringi 692. As soon as the list of given by the council, I find that there are no contributions from the list person should not be granted only. The report is favorable, even though the state council on the other hand has stated that the report is misleading. I know that there is nothing tangible that the state council is able for the court to show that that report is misleading or that the complainant is to the same. Mucirithania Martha Opanga akirekereria mwekwiro na mbeca baribari ciringi 600 kana bodi ya mbeca ota ici guku cira wake ugithikire tariki 29 mweri-ini twerekeire. I will take the contract as follows that the accused person will be released for a surety bond of 300,000 plus 2 contact persons. In the alternative, he may be released on cash bail of the same amount. The date for hearing has been set. The eventual date has also been set. Much of it. Those are the records. Most of it. Handu-ini ha Kameme TV kuma Wang'uru ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kiarie, na tũgĩthiĩ na mbere gũkĩũria harĩa makĩrĩ nyũmba-inĩ icio cia ikeno magakorwo magĩkĩmenyerera nĩ ũndũ wa andũ ta acio a mũcere
gogitwo mucere mwiroreri njitikiria nginyia hau gikuju gitu kia mohoro no ngamenyithio ndumiriri ya president ya mwaka mweru yahota gukorwo ikirekererio ihinda ritari kuraya ni amu mihango yo ni gukorwo itafanio kuria thigire-ini wa iregi na tuhota gukorwo tugigutwara mwena ucio ihinda ritari kuraya ni njitagwo Mura wa Ndungu na tugutithanagia na Nyambura wa Musha metha-ini ya utauri na njira ya ciiko handu-ini haria othe makinyiririe umemereke uyu tucemanie mwaka mweru wona Ngai enda gia na utuko mwega. From the broad-based administration which you lead. Kwa hivyo Bwana Rais, mimi yangu leo ni kukushukuru na kukuombea na kukuambia kwamba Mungu akitujalia sisi ambao umetupatia nafasi kukusaidia katika uendeshaji wa masuala ya kisiasa ya kitaifa, tutajaribu kuweka bidii na mimi nikiwa msaidizi wako mkuu na kuhakikisha kwamba nitaweka bidii ili kurahisisha mzigo ambao wewe unabeba kama kiongozi wa taifa letu la Kenya, ili utusaidie kupiga hatua ambayo imebaki pale mbele. And therefore, Mr. President, I am a grateful Kenyan today, and I am a grateful Deputy President, because I have seen our country make important strides in the last few years, and especially in 2025. With those many remarks, I now want to request that His Excellency the President can come and address us as we proceed with today's program. I request we be upstanding and a round of applause for His Excellency